Ikine ngwaria wakonuma ni anume na nekio murona agoro kisiaraine tondo teire mwana kiaraine atari naga kaya kera karake moto makiaraine mathabu morimu mundu atore aliraga kotangirira mwana nandaigereirwo iga kotangirira mwana nandaigereirwo iga ngimenya nginere magego utari na kirona au ndongeta uko utiri ngimenya nginere magego utari na kirona au ndongeta uko Moshe wa United States aure diaragi enderie pio ambisha koro mwana ni araria nawe munyitete mutoke muikia kioro ekaratathi ne gakirete urugari agakwira mami ndojiguirera nawe muinyereire karima-ine ga kioro agakayururuka nduri na wira wako agakayururuka nduri na wira wako egotiri ungimenya nginere magego utari na kirota au ndongeta uko utiri ungimenya nginere magego utari na kirota au ndongeta uko kaka designer waambie etige korea kana saikiari omoyo wanjikagia irima kaya kenji gwiraga nagotire oero ciorwa mundu take murage ciana na gwake mutigathie nogetha mwana weingeire kinyumba kundu kwa goro mweta na goro city kundu kwa goro mweta na goro city gotiri ungimenya nginere magego utari na kironda au ndongeta uko gotiri ungimenya nginere magego utari na kironda au ndongeta uko Mureleso Ingeria PNM Kamo koji Kiriga kuona mwana teto gigaka Ngiriguo ni thasa ikindio nire toro Daima jini haria maretha matire Oraga mwana wetheca itimu ngoro Na nikio kuona ukirota ndoto njuru Wi barabara onage toramenywo Wi barabara onage toramenywo Egotiri ungimenya nginere magego utari na kirona au ndongeta uko gotiri ungimenya nginere magego utari na kirona au ndongeta uko Nyana daika ikubina keda goko ni kwa Inoro FM Mboshio Watiginota Anadhusia moyo wako. Good afternoon we mwega. Mwega muno jo amasaria. Ni kwega muno. Na ndio na kauru na Peter Githina. Yes. Ya kwera welcome. Thank you Peter Githina, asante tena sana. Saiki Junior. Matani maziri. We mutu yule thimu yake alituri kioro we mwega. Ndio kwera wake. Ndemwaga muno ndi na oru. Uyo kede John wadu liku madele ndio kede mora karibu. Yes mere, thank you so much Here. Wanja asali omwene agathie no mwene agatigo uri ukahia ni kuigirira ngoma rekori moko igane ngoma
Jokere tondu hena handu era information ino yagikinya Rebaro ndĩraigua kũdancĩra mwena ũrĩa nĩho hega, reke ndancĩre mwena ũrĩa. Twambie show. Hapana.
Haya basi thengio muno muthikirinda. Ribo ni rwambiria show itu ya muthenya wa umuthi. Gitagwo Jomo wa Nyathira. Gitagwo Jomo wa Nyathira ni. Uniweke hapo. Wapi? Kwa nini unatetemeka? Kuweka wapi? Hebu ngoja nikuwekea wimbo yako sahi. Haya ribo rathi na mbere ndukuingira haha studio. Kariki uri ina taramoko majomo. Taramoko majomo. Utete roko. Taramoko. Haya twende kazi. Ngoja usikie sasa. Ngoja usikie. Wala kila kororo ri gai. Haya basi. Kariki uri ina. Joyce wa mama nitamokwa warwe baroro uhanyokie we waitherero kia muranga ribone kwendia tumenyere taigana igana no wamone mweranda munengera apule dukamake naigana tene ngothie athara tondo na rwimbo roro niwe rurongorairie bata wako anendomererie mokinyere aiguoro igana ritingendareria mwire atige kwaragia ndata ciakwa njoru na kunjirithia gotuanira niko ngai ninie njowe uria njaragia Ngakuruta rwimbo rwakwa special request. Mbona unitolea wimbo? Kwa nini unatetemeka mikono? Sijatoa rock. Kuja Jomo. Sijatoa rock. Kuja. Atetemekaga hivyo. Mark George, tushaingia kwa show. Kitawa tawe atukutaki. Tushaingia kwa show. Hebu operate hapa. Hebu operate. Hebu kuja. Wacha nizime zote. Focus on the hands. Yes. Nataka tufanye aje? Usijifanye. Hata tu ulikuwa unatetemeka. Nataka tufanye namna gani? Hata tukue wewe ndio host. Haya basi. Iko wapi YouTube? Mbona unitolea YouTube? Kwa nini unatetemeka? Ndiko uroboro. Ini moko. Ona kaditima. Ini moko ma. Arahinya ero siko kaero ithatu. Ndukige moko hau iguru. Kira. Haya skip. Haya basi. Wageria. one lady guitar Ibaro na dedication kwa Joy wa Macharia. Toka hapa. Lakini nini watu wanaume wanatetemekanga mikono? Kwa sababu Tell me why. you cannot multitask. At the end of the day maybe you are tensed, you are not composed. No ina moko hida iraya. Emaina inaga ona nemegega. How are you doing? I'm not good. Okay, no problem. How are you doing, Mama? Mimi niko chonjo. We don't care if you're good. If you're not okay, that is your problem. You're going to do the show. Now how comes you No, have you're going to do. Mark, are you okay? I'm very okay. Yourself, are you okay? Yes. Getawa, are you okay? I'm good. Are you okay? Yes, I'm good. The rest can wait. Are you? Mbona unakuwa na anga issues? Missing hunger issues. Lazima uongeleshe mtu kimshautia. Guy. Mark, mimi nimeshout. Unataka kuniambia Joy ukipigwa vizuri, huwezi piga soprano? Hatuwezi piga safra. Huwezi ongea na sauti ya soprano? Taina soprano. Ukihurwa wega. Besi ya dege dira. Nori araia naki. Abo acha tu. Tasoka thutha nini? Hau uri. Taugabu. Naki. Gabu. Niki. Akumaka. Gabu ta muthuri. Ara nejwe gwaku ikaraga na kingora tondu kungiuko ndungihota gwitana. Kwani wakawa nyambiriirie? Yeah, I know. Sema Ndukirute fura nako ino rugari. ino nditagwo shirt, body shirt. Body shirt and sweater. Ona makizi ni amaka. Body shirt sweater. Ni ati na noga furana. Kana kazi nzuri. Number 1. Leo uko na vest. Si uliniambia nivage. Na bado. Aya, ndekira vest. Na bado. Anya ni body shaming. Mark George, eti body shaming. Aruga wena ki? Boobs. Sitagwo man boobs. Hapana. Nego sitagwo. Unaona ni nda reduce.
Katika kuihosura na kudhini. Kwani mnaogopa? Mbona body shame? Si umeumbwa hivyo. Si umeumbwa hivyo. Sikukuwa hivi nikuwa mtoto. Tunegataga imamuthu. Ni 1-0. Nona twana turia tunini tumira gato. Takamuge kujo. Kana kamuge kujo. Adu nini? Ai, goko ti mani maito makwihitha. Na hepa believe you. Otherwise Kiana kinene. Kiana kinene. Kwa kanini wakuhika around. Twendariri. Yes. No toikaine thauti guku. Guku. Tunataka tupige simu. Huyu akue ni Edem. Nani hana namba ya nani? Labda. We, namba yako iko na credit? Ako na namba yako? Ule jamaa nini? Kuja hapa. Namba yako iko na credit? Kuja nikuweke kaka na call. Mark Jojo ukiharageria. Wewe ni dem. Uka. Tukupange sasa. Tukupange. Kwa script. Na usituagushe. Tununua ile ya nini ya dakika mingi ndio. Si benefit sana. Hadi yako nawe. Sio bona una mtoto. Atendera liro, aya atendera. Ndogera kiria. Garfao. Kai, mwana itaona ki? Ni gutumiro igana ni Mark George. Gutumiro igana ni Mark George. Asa reke ndigatumire. Mark George na matina namba yake oreda. Mark George tukagera mix. Mark George. Hariria mix. Na wahari mix ya riri ya demano ira turatema uria. Icio nĩ cio. Oi tondezia demano muthi. Icio nĩ cio mũkuhũranĩra. Asu tondezia demano. Inyo nĩ nyumo kuhuranira. Sawa. Piga basi Mark George musapiri. Bye ya time. Ndokire hau. Na mutikageria kuhura mundu. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Wena goria niki mwai wa mandera. Utumaga mundu rari mogya kige. Ugatuma ona mwenzako kainaina. Utiragia kinya ndiro ya milioni. Umanekerera na mwambeiro hawai. Athakire muno ta kirimo. Umanekugwa wega gecanjamukai. Wena kimuhutia uimukio ria. Makeria magwitaga kirimo kiria tondu ngoro ciao itingĩhutia andũ na matingĩ mũiga harĩa we mũigĩte umanekerera na mwambeiro hawai athakire mũno ta kĩrimũ kumanekũgwa wega gecanjamũkai weno kĩmũhutia ũimũkio ũrĩa. Onanda sakire kwa nyundo ikigukinyira wathire kwĩhitha taũni ĩmwe ici nene. Hello, Karwebo. Yes. Hello. Hello. Gũcaretie mũno. Kira? Twarĩ nawe Roasters harĩa Embassy. Na ndĩna kĩndũ ndĩrenda gũkwĩra. Ndĩna ihu. Okay. Rĩu tũgwĩka atĩa?
Kwa hiyo ba. Sawa. Hello. Karwebo. Togo ekatea. Naongea na nani? Ni mimi tulikuwa na wewe. Wapi? Pale Roasters Embassy. Hello. Hauna jina? Tulikuwa na wewe pale Embassy. Jitako Mase. Hello. Hello. Jitako Mase. Mase wao. Ai, ndakwirire o Mase. Yes? Ndakwirire o Mase. Acha kunisumbua hataki ujinga. Nakuambia vile nakwambia unaniambia hivyo. Sasa kama uko na mimba si ni congratulations. Kwani mimi mimba naingilia wapi? Sini yako. Mimi sibebagi mimba, mimi ni mwanaume. Ulipataje mimba yangu? Mimi ni mwanaume sikupataje mimba. Sini wewe. Ate we. Karebo. Wai. Gai. Bwana itu. Ithambo ina. Jomo ite tu Karebo auliro. Oh. Ni wauga. We ni gutika. Majoji doge. Ni nere rakinya. Karebo happy birthday. Hey. Esate. Gai. Aterere Karebo. Kai. Very cool. Karebo. Ithambo ina. Karebo. Oh, na tutire hamwe. Kai. Pi, hari kije no horo cio. Ngure mururu. Tumuhore na inoro. Ngure mururu. Nene gutigetia nini etane ciugo nditu. Ni ukoe. Ukanagira ndu iguaga we. Tia isi de chojo. Congratulations. Hello? Karebo mwega. Ni kwega. Guku ni kwa inoro. Ai. We mitambo-ini. Tateni. Aterere, we mwega. Muno. Birthday no urakungwira wega. No ndirakungwira wega no ni riu ndwite mihango-ini ya o muthenya. Niguo andu no marakundira gukwira congratulations, happy birthday. Andu ni marahurira kunjira congratulations. Ehe. Ndagĩcokia ngatho. Niguo. Ndagĩkena mũno. Aha. Imagine ta harĩa ndarĩ hihi mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. I must have been very small. Yeah, and you know today it's been God. Yes. Ule. Hena muiretu atuhurira guku mitambo-ini. Atuma ndumiriri wa 22999 nikio tugikuhurire. Tondu arakiuga etagwo Masi. Na arauga mwari nake kundu gugwitu kuretwo atia auga atia Embassy. Na riu agitwira no wega tukumenyithie ni akuwishira happy birthday. Ari muiretu ahurira njire na ihuwe. Wamwira atia Ndamwira graduation. Onye kumenyithia ihu na ngere mundu rume na ndikuaga ihu ri. Riu ri Karwebo. Oi. Muiretu ucio guku mitambo-ini. Ni kwenda kwaria nake? No nyende kwaria nake. No, ihu ndona mundu amba kumenyithia ithe wa mwana. Woi, aterere. Tigetoirie mandacho. Aterere. Eni oi ni Kajoi. Ateo. Ni Kajoi.
Joy arutete kiugo ihuku. Taria nako. Karwebo. Ate Joy. Niko wega muno. Rĩrĩ. Aciari aku nĩ mamenyete wĩna ihu. Ndũngĩtĩkĩra. Mũndũ nĩ akĩũĩ. Gũtikĩrĩ wombe ũndĩimanagwo. Atĩrĩrĩ brother, karebo. Rĩu Happy birthday. Kajoy kaheo script iyo nĩ Joy mũnene tondũ nĩ mũciari wako. Tatiga, nindamwira. Koguo niĩ nĩ ahondi tondũ ndakinya ndĩ mũcerere. Nani amemwambia si ni Jomo? Ni Jomo. Ndakaniria ndeto. Athaisa, my brother, happy birthday. Thank you very much. Uthira mbere kumikungwira. Rĩu tiga korwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ. Tũkĩamũgũrĩra gateni no rĩu we no ũkĩrĩ mũkũrinũ. Happy birthday Karwembo. Happy birthday wewe. Thank you Jomo, thank you Kajoy Kadogo, thank you Mdau and Gordon, I love you all. Mark George Msapere pia. Wewe. Happy birthday. DJ Mark George Msapere. Moreko wijuame? Harĩrie iyo ya ngũkĩingira kũu na mwethe atimia a ũndũire agũkĩnyinĩra. Matũrehere rĩrĩ. Kanyamũ tũngĩrũmarũma. Nĩkũmanyĩra kanyamũ mũngĩrũmarũma. Sasa Mark George, thank you. Nani mwingine wewe? Leta. DJ Mac George in the mix. Onanda sakire kwa nyundo igĩgũkinyĩra wathire kwĩitha taũni ĩmwe ici nene na niĩ ndũre ngũcaragia na ndũrĩ thoni kagwathire atĩa ũkĩnyua njohi ndokiuma gwakwa we wakĩrĩ mũhonoki Inoros finest, DJ Mac George Msapere. DJ Mac George in the mix. Ona ya mwana ni suaga de mohono
Inoros Finest, DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Inoros Finest, DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? No mwere timu yako ile una M-Pesa. Yamenyaga ne alaigua gera mami. Uria ndamakane kuona Nairobi. Manyumba makali ona ndukuingia. Suzi yake menya ndevara ya geshagi. Manyumba makali ona ndukuingia mama. Suzi yake menya ndevara ya geshagi. Subukia. Eno Nairobi. Aya hiki. Subukia.
Aya hiki. Aya. Wasupu. Wasumbu ndoiga ndĩario gatene, baba na maitũ ndoiga mũnjohere. Nimwanjerire no mũtimenyaga, nĩndĩo nje wĩtagwo kwĩrirĩria. Mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire, nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Mũhiki mũthaka ti niĩ ndombire, nĩ Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Aya ikia Nairobi kũnyoroka, bakũri aiki kwagĩra. Mbeceni aiki kwenyũra, mĩhuko ya arũme nguo na marima. Bakũri aiki kwagĩra, mbeceni aiki kwenyũra. Subukia. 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 Sanua something. Iko shida. Aya hiki. Lekafio. Baba reke ngũrie wĩ mũndũrũme, ona we wĩ maitho nĩwe onera. Wĩike iratũ-inĩ ici cia mũrũguo, ũtue ciira ũyũ na werethe mami. Kiricitũ endi ndĩagwo kamuru, kũhonokia kĩngatha ici ciĩ bara. Kiricitũ endi ndĩagwo kamuru, kũhonokia kĩngatha ici ciĩ bara. Aya ikia Nairobi kũnyoroka, bakũri aiki kwagĩra. Mbeceni aiki kwenyũra, mĩhuko ya arũme nguo na marima. Bakũri aiki kwagĩra, mbeceni aiki kwenyũra. Choko na mtokanati. Ni mwana. Lainia ya zima. George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix.
Mark George DJ. wewe. Mark George Musapere. Thank you. Wow. We, twarugia ginya itha. Bati kurugio. Kera ndagika imwe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mogene motare. Inoro miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkĩrĩra mbunge ya bũrũri na kuga nĩ gũmĩirwo nĩ ciĩko cia ungumania kũrĩa ambunge amwe makoretwo makĩamũkĩra mahaki, moni matiganĩte no mathiĩte na mbere na kũrutwo. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Ruiru Simon Kĩng'ara orĩtie a Kenya kũgĩa na mwĩhoko na mbunge gũkũ naguo mũingĩ ũkĩũria ambunge makorwo marĩ mũhiano mwega. Nĩ Moses Gigi ũrĩ na riboti ĩno. President William Ruto arakorirwo akĩorota mbunge na kuga ambunge amwe nĩ makoretwo makĩamũkĩra mahaki na kũhotomia motungata ma mũingĩ. Ndeto ĩrĩa ĩkinyĩire mũingĩ na atongoria na mawoni ngũrani. Mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara akiuga gũtirĩ na wĩira wa atĩ ambunge nĩ makoretwo makĩamũkĩra mahaki. Mwena-inĩ wake akĩenda a Kenya kũgĩa na mwĩhoko na mbunge ya bũrũri. Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ ngũhoya andũ magĩe na confidence na mbunge itũ, ona gĩkorwo mĩario ta ĩyo nĩ yũkĩte. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩa rĩa mbunge kwĩna andũ aingĩ mũno ehokeku, andũ aingĩ mangĩteithia bũrũri, tondũ ũngĩrora bũrũri wa Kenya na mbunge itũ ya Kenya nĩ bũrũri ũtĩkanĩte. Mbunge tugaga don't anticipate debate, koguo ndingĩaria ũhoro wa kĩndũ itarĩ na ũira, tondũ nĩ nyuĩte muma wa kugania njaragia maũndũ marĩa mena ũira. A Kenya mwena-inĩ wao makĩenda ambunge kũigĩrĩrĩka na gũkorwo marĩ mũhiano mwega amu nĩo arũgamĩrĩri a Kenya. Kũringana na ũhoro ũcio wa mahaki ndingiuga nĩ mwega, tondũ andũ arĩa tũra expect matũteithie nĩo mangĩũka atĩ mangĩkorwo nĩmo mareka ungumania ũrĩa mũnene. Tondũ ũguo tũrona makĩamũkĩra mahaki macio, ona ithuĩ tũtarĩ kĩndũ ũrĩa mũra expect tũngĩka atĩa. Ithuĩ tũtigũfollow njĩra iria tũrona magĩka. Hiyo hongo wenye wanapata, tafadhali tu mimi waomba tu waachane nayo, watashoke na mshahara. Sababu once wamechukua hiyo hongo, sisi kama raia sisi wanatufinyiria, manake ile maneno tunawaambia wafanyi. Wao wanafikiria tu venye watapata hiyo pesa wajinufaidi wao wenyewe. Maugĩte ũũ thutha wa ikundi cia mbeũ njĩthĩ kũhũrwo njeki na macini cia gũthambia ngari hamwe na cia mĩako nĩ mũmbunge Kĩng'ara wa Ruiru. Macini ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩtũteithĩtie mũno, tondũ mĩako-inĩ nĩ ũkoraga magĩbatara kĩndũ ta vibrator, na twathiĩ twamanengera twamakomborithia nĩ gũkorwo ĩgĩtũingĩrĩria kĩndũ tũrĩhonokagia kaunti-inĩ itũ. Macini cia gũthambia ngari nĩ ikoragwo na mũbango mwega, tondũ kahoci cikoragwo ho. Ũndũ ũrĩa mwerũ twambĩrĩtie nĩ gũtũmĩra macini cia mĩthemba ĩngĩ, ta mũno macini cia gũkoroga, iria no mũhaka ũkorwo na rĩtwa rĩega, nĩgetha ũkorwo na rĩtwa rĩega, ũkorwo na mĩtugo mĩega, nĩgetha andũ arĩa maraka manyũmba gũkũ, tondũ nĩ kũrakwo mũno thĩinĩ wa audici ciothe 8 makorwo makĩhe mbeũ njĩthĩ wĩra. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Aikari a icigo iria cienjagwo mahiga ma goro kana kũrĩa kũrĩ tabarĩra cia ũtambia wa thitima cia rũhuho na cia mĩrũri ya riũa marenda mawatho ma gwĩtĩkĩria kũhũthĩra mĩgũnda yao magarũrĩrwo. Nĩ itemi-inĩ rĩa kũmakuruhanagia rĩrĩa tabarĩra ici iratwarithio na mbere na makagunĩka kumana na kĩrĩa kĩrauma icigo-inĩ ciao na kũgaĩrwo mũingĩ wa mabũrũri mangĩ. Na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia aikari icigo ici kuma mabũrũri ngũrani marĩa makuruhanĩte na tabarĩra ici macemanĩtie kĩgomano-inĩ kĩmwe kaunti-inĩ ya Kiambu gũtabarĩra mendekithia marĩa marenda manengerwo thirikari cia mabũrũri mao. Charles Gĩkunga wa Kariũki no ũrĩ na riboti ĩno. Kĩgomano kĩa ikundi cia ateteri a ihoto cia aikari arĩa maikaraga kũrĩa kwenjagwo mahiga ma goro, ona kũrĩa thirikari ĩtwarithagia na mbere tabarĩra cia kũngania hinya wa thitima cia rũhuho na cia mĩrũri ya riũa, kĩrathiĩ na mbere mũkawa-inĩ ũmwe Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu.
mikakati halisi yenye inaweza kuonyesha kuwa nchi za Afrika zinaona vile zitaweza ku-add value hapa na kuhakikisha kuwa hizo madini hazitolewi Afrika zikienda raw materials nje. Itasaidia kwa sababu tumepata kuelimishwa, tukajua haki zetu, tukajua ni kipi ambacho tunafaa kufanya, tunafaa kuchukua hatua gani. Yani imetutoa, at least tumepata maoni fulani. Tukirudi pale kwa community tutawaelimisha yale ambayo tumefundishwa hapa, ndio watafunguka mawazo ili tupate kufaidi sote. Kigomano-inĩ gĩkĩ nĩkĩo ikundi ici ciendekithĩtie mawatho magwĩtĩkĩria mĩhang'o ĩno gũtwarithio na mbere na gũtigĩrĩra mũingĩ ũrĩa nĩguo ene mĩgũnda ĩno kũgunĩka kumana na ũtonga ũrĩa ũrĩ mĩgũnda-inĩ yao. In terms of countries themselves not benefiting from the profit that is generated from mining, then we have to be proactive and we need to think about how African countries and their people and their communities are going to position themselves to have a new model of mining in critical minerals. Aikari marenda gũkuruhanagio rĩrĩa tabarĩra ici ciratanywo kwanjĩrĩrio nĩguo gũkagĩa na ũiguithanio na mũingĩ ũgekĩranĩra kĩrore kĩa ũrĩa ũrĩgunĩkaga. Tukapate kuhusishwa kwa kila hatua ambayo inaendelea, ili tupate faida, kwa sababu sisi ndo tuko pale tuna produce madini ziko kwa hizo shamba zetu. Compensation pia ikuje, at least kama umaskini utoke. Usually because of either corruption or other problems like elite capture, where the interest of the elites will be conflicting with the interest of the communities. And we're saying the voice of the communities must prevail. Kũringana na ateteri aya na ikundi ici marenda enji a mahiga maya na arĩa marabanga kũhũthĩra mĩgũnda ya mũingĩ makamba gũtarĩria mũingĩ mũigana wa kĩrĩa kĩrĩ tĩri-inĩ wao ona kana baita ĩrĩa ĩrĩonekaga rĩrĩa mĩgũnda yao yahũthĩka nĩguo makaiguithanĩria ũrĩa nao aikari megũtũũra mateithĩkĩte na ũtonga kuma mĩgũnda-inĩ yao. Swali ni kiasi gani na ziko wapi na ni madini ya aina gani mpya yenye itahitajika ndio ziweze kusaidia makampuni zenye zinatengeneza vitu zenye zinatumia renewable energy. Hii maelewano ipelekwe iende kwa bunge. Yote tumezungumza. Sheria iwekwe sheria na ifuatiliwe ikuje kwa sisi. Handũ-inĩ ha Inoro FM njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mohoro mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana mamũkĩre wega wona cihanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩũmĩria mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana. Eyo nuga gatagatoero karĩa gagatheri kanoe ndakuona ngagĩa appetite. Niĩ njĩtagwo Franje wa Magĩtaũ, kazini ya Ng'aya na mũhaki wa Tata Jambi, na ũrathikĩrĩria tabarĩra ya kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira.
thini wa session ya Inoro ya FM. Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa Inoro FM na ngunyita ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Arutwo 128 kuma mabũrũri-inĩ ma Kenya, Rwanda, Uganda oro ũndũ ũmwe na DRC arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa bengi ya Equity wa Equity Leaders Program kana EPL nĩ mekũgunĩka na ũrũgamĩrĩri wa kĩmbeca wa mũigana wa bilioni 6.9 wa kuongerera mathomo ma yunivasĩtĩ-inĩ matanyihire 63 thĩinĩ wa mabũrũri 20 itaro-inĩ ciothe ithano thĩinĩ wa thĩ. And when I looked at what it costs to get these scholars to these global universities, it's 3 billion shillings. I looked at the 3 billion shillings. I said we should be doing this more often. We seem to be more capable than any government on the African continent to diversify our global university scholarships. Ngorono ya Wonjoria. Anyiti itemi sekta-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria ũndũire wa kwandandũra mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ makĩria honge-inĩ ta cia ngirigaca. Nĩ rĩtana rĩa mũtumia wa President William Ruto nĩwe Mama Rachel Ruto akiuga ũkuruhania wa andũ ethĩ mĩkĩre-inĩ ya maũndũ nĩ ũgũteithĩrĩria mandandũke ona mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. Agriculture is the backbone of our economy. The future of agriculture is not just about seeds and soil. It is about systems, solutions and sustainability. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ maabitha angĩ thirikari-inĩ hamwe nao arĩ nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ngirigaca Paul Rono. If we engage one another, we'll take this country to the next level. Agriculture is the base and it's the foundation and we depend on it. Our business is to train them with an end in mind. Ngorono ya Wonjoria. Nacio thirikari cia matũra nĩ ithingatĩtwo kũgacĩrithia rĩera rĩa kĩwonjoria makaunti-inĩ na nĩguo kũgucĩrĩria onjoria kuma ituri ciothe cia thĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ minista wa wonjoria Lee Kinyanjui hĩndĩ ya gĩikaro na ahũri biacara mũciĩ-inĩ wa Naikuru agĩkinyĩrĩria kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya wĩigithia matũra-inĩ na ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ kũrĩmĩrwo. And I think we need to ask counties to be in the front line. The issues addressed by the business community, whether they are security or whatever it is, so that we can continue to attract more businesses. And I think that I don't know how better we can say it. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Robert Wamaina. Ngorono ya Wonjoria. Na ucio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Tuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Coop Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Coop Bank Assurance. Nditimurano cia mubira wa maguru cia CHAN 2024 no irathie na mbere no timu igiri tu hari gikundi ikwegatira tigiti wa quarter finals. And now it's nervous moments because we are in ahariria bitika ici Kenya, Uganda na Tanzania nimekuhota gwitiria maruru ma timu cia kuma mabũrũri ngũrani ma Africa na kuingira knockout stage. It's Daniel Mondi with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Ogam turns left, fires home, Kenya lead! Kumenya maingĩ megiĩ CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro na tabarĩra ya kwanduka o mũthenya wa Jumamothi ũkireherwo nĩ mũgũre wa Karũirũ, The Super Lady na Generali Shohi Waitha Fethi. CHAN 2024 ũramĩiguĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Itajira atiriri njorua nĩ mũndũ kĩraga tene akaruta wĩra wake na kĩo ta wa gũtwara iria rĩa ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, dania
mĩraa na indo cia hardware. Nĩ ũmenyete atĩ Sifao Mobility nĩ marehete ngari ya gũkorwo makinengereria Shujaa, na ngari ĩno ti ĩngĩ nĩ ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakũrehera njorua wĩra-inĩ. Ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nikionire athie saundari mbia ni mieri 3 mwandu atutiaraniirie. Ni njitagwo Eddie Jimina, urathikiriria kuihuria na Joa Macharia na Jomo Wanyathira. Hapa ndipo What's your modesty? Studio 56. Ndeleta lindo kandiga ikunengera ngoro yakwa yothe ando maiga gatinde muroge amerani endo akumwega waenagia nikini unyenda ugituma njuru nimenyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda. Wenda nanda koinokiria gwitu yegetha nguoni ndiari na itheru aciari na andu aitu magikwenda na cucu agitutuga na ita waenagia nikini unyenda ugituma njuru nimenyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda. Ikaraga egota na menya uria ngemare mbia kungira kiambia gucererwo ni kuinuka akurio kandicira kundiga waenagia nikini unyenda ugituma njuru nimenyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda. Amenyire ni warikiana nie athie icera ria wira Mombasa gitumero mbicane BM ugikiriro mbeteria-ini waenagia nikini unyenda ugituma njuru nimenyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda. Emeliena na kuma andiga emole sito sio na dinasio ihi maybe ne waiga nelile nondie nondo ile ngulirikanaga waenagia nikini unyenda ugituma njuru nimenyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda. Kuihuria obunga ine gukionia ironda giki wangitigire wakwa mwene ni muige ni ngai ya mundu gitimo etukaga waenagia nikini unyenda ugituma njuru nimenyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda. Ni matoliku
etagwo Kamau Kamũjeshi rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo wahenagia nĩkĩ. Na ndũgetikĩre kũheni nĩ tondũ rĩu thaa ici no gũkorwo ũrĩ twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo sorted. Nĩ tondũ gĩkorwo wandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩu MyMobi nĩ gũgũsort kũgerera ũtungata mwega mwerũ mũno makĩria wa MyMobi. Ndũkae gũthĩnĩka atĩ ndũrĩ na mbeca, ndũkae gũthĩnĩka atĩ imwe nĩ ingatwo school fees kana nyũmba nĩ yarĩho kana nĩ yahingwo nĩ landlord na ndũrĩ na mbeca. Rĩu MyMobi ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya ina thĩinĩ wa thimũ yaku rĩu nĩ ũkĩte na njĩra njega mũno makĩria. Na rĩu na mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi, gũtirĩ referrals, gũtirĩ payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu. Nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ĩkũrengwo mũcara-inĩ waku mweri-inĩ ũcio ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari kwa sababu MyMobi itakũsort. Sawa sawa. Wĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Ũrabatara kũhũra star 531 hash no kwĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Wĩtio rĩtwa rĩaku, wĩtio payroll number na wĩtio namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩa bũrũri waku na nĩ wa Kenya. No wĩyandĩkithie ihinda-inĩ o rĩothe, ũtukũ, weekend ona mĩthenya ya thigũkũ na mbeca ciraingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku hau. Marĩhi ma ngombo ndakwĩra nĩ mweri ũcio ũrũmĩrĩire ũkarengwo mũcara-inĩ waku. MyMobi amũkĩra mbeca cia hinahi ndakwĩra ũrahihinya star 531 hash. Na toguo wika MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ igathiri ciaku. MyMobi quick cash bila drama uko sorted. Ndakwĩra ũrahũra star 531 hash. Na andũ a kũhenia no ũkorwo ũkĩũrũra kũrĩa guothe ũgũkorwo ũkĩũrũra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya Mark George, ũrũre kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mombasa, ũrũre kũndũ gũgwĩtwo Dubai, nĩ tondũ View Travel nĩ ĩragũtwara na njĩra njega mũno makĩria. Na toguo wika by the way ĩragũtwara ona kũrĩa ũtaretio nginya visa na kũrĩa ũretio. Na toguo wika ona wenda gũthiĩ Zanzibar, wenda gũthiĩ ona kũrĩa kuothe ũgũthiĩ View Travel nĩ ĩragũtwara. Ũrabatara kũmahũrĩra thimũ ya 0703 254 254. No mahũrĩre thimũ ona no mandĩkĩre kũgerera WhatsApp number oyo ndakũnengereria ya 0703 254 254. Ũgũthiĩ kũrĩa ũrenda View Travel, wenda gũthiĩ Dubai, wenda gũthiĩ China, wenda gũthiĩ Zanzibar, wenda gũthiĩ South Africa. 0703 254 254. Kichwa tokuja kata hiyo kichwa tokuja kata. Anasimama mbele ya kamera anajaza. Nashagaje? Kwani mimi nimevaa kofia kwa uso? Alafu unajua sasa wewe ya body size yako na ya Mark George hazipelekani. Kichwa yake ni nono. Sasa anakufunika mwili mzima. Unajua una body shame. Hapana. Ati yako na kichwa nono. Sasa ni nini unabiaga mtu? Ni mimi nimesema Mark George nimesema hivyo. Wewe vile Joe anaitoa. Kichwa nono. Guy, mwe kadeo gina atia. Kadeo ni horeru. Na karibu ndidaru igwa. Ona ni ndidaru. Etote. Aretwo ona ndaru na YouTube ni ndimo by the way. Aretwo Kamau Mojeshi. Kamau Mojeshi. Yeah, and I think this is the let's see. Ero bore takote. Yeah, ina nyimbo ingi. Yeah. Ici no cia akina. Mugithi. Rureto wahenagia. Kitu kana na perform o uguo kana no. Aya. Aya. Watu wanakuanga wapi? Hebu tutafutane naye. Tutatafutana? Si ndio? Si ndio? Ni rĩũka Wednesday. Na rũbaro nĩ rwangeni rwahenagia niki. Hena handũ hubĩte ta BN. BN ũrĩa ũmwe. Sauti Sol. My enemies are suffering. Oh, my enemies are suffering. Are you sure they are suffering? No. Yeah, I'm the one who is suffering. On their behalf. On their behalf. You are the one who is suffering. I'm the one who is suffering. On behalf of your enemies. Sio ndio marauga wewe ndio unasaf. Hey. Aje ndio mtamu wakae. Nikimurorania. Ati gwetho na kwaka gekirite. Gekirite kamera haria. Ogithwa.
nyamũ ici nĩ ikwenda ũgatukiwaga atirire Joy ukitwa mundu haria kamera-ini ukamwiraga urenda kumutwara kana uthi haria ngara camera 1 camera 2 imagine I think we are supposed to have a director in this studio it don't need a busy atomunyaka wakirora haria tamaka kagiatire ndi nyandarwa ngai akoretwo arenda kau Truzani Truzani na nego rumete nacio nego ko body shemete arenge o kau ageithwa kai ni mwageithio muno makire muno wa Facebook live. Asante sana Mwans Mary Jones akondani tena sana Recho Jenga Vanessa Wairi mokore muno wa Facebook live. Aya nakauga mark me present nimekumark Simon 680 ai utoire ko Simon 680 Simon 680 nyado magira mahua dimenya gwathiria atia ala maua imagine haya it's been long and itumiangi maua siku hizi atume Vanessa Wairi Mosho ba Junior waka modi haya Choba Junior nikiwa yona githwa wacha ilie mbamba wacha ikuna kunwe wacha ilie baba aina gatia eria kamera hau ida etoka mothe ide na nyina waka modi matotanire roracio rwa mwari wanyu handi mocio wacha ilie are waka modi Runo waka modi Runo gere ngai ndathima na ngai tikale na tuli horithio no agethio muno na ndu mitambo-ini wega Mark George uko chonjo tena sana asante mundu gituma ko jogu akiviri gwedaga mitambo-ini na Kariki Musuvi wa Kathambio na kedaga mitambo-ini mamake Dion mamake Princess nda muno nawe asante sana ndu to Recho Jenga akiri kule mena wa kudugitwo Baghdad Mark George kuna ndu mena waku ndona mundu witagwo Macharia mwena wa haria Kasarani haria Goshen togoretio ni mundu witagwo Bogwa Muini najua pale Goshen na tusikiza sana msalamike sana pale Goshen Kasarani na mundu witagwo Kim Reyes mwenda wa mweki phase 3 ona kindra kuona mana na dikoliga ni my mom mwena wa phase 3 haria 6th Street mama shabiki mama kwa naishingi tao si ocha kwao ni nini si ocha kwetu ni hapo nini mweki so ata so kindaila ucha ingine so unaenda udhishi ya ijira to G3 gahiti sasa ukipita nini kupita Kinoo unaona kutoka Kinoo kwenda hivyo juu nitanga sukuma dhukuma na upande hii ukipita tunazitanga greens. Alo. Kwero atia. Koru yadayo. Wedayo. Era ndo hikito no asatate. Claro tio. Choba Junior. Hikito no ari. Abeoti tore ko hikina wari. Ora ga jone choma. Wacha ilie mbamba. Woza. Ati unataka kuona. Ori naye kio tarimba konta skiria katarimba sonto na yaro rikiki. We muduri. Urata kwa mulele uteke muhujia uyu no ri kwisi kothi yo ni ndirarira ya gwika atia ya kwa murado matuke ahuje we ni ndiratiganire naguo ndatigiria Joy ndatigiria apka minita Joy we ni ndurariha atiki we ni ndurariha ya we ni ndurariha riu ndatukire muhujia Ndramurado makahonoka. Wamurite usofa nigetha tuoneka ni tukungati. Sofa to manuru to netwa kwanora sorry guys. Twamurite mundu gwitwo Jerry wa ithaga riene. Riu aretwo evangelist Jerry wa ithaga riene. Eni. Riu thaa ici urongoreirio no ikitie marua makwa muro. Riu thaa ici ndona tutukwa murajomo. We. Majomo ni ekwenda mbia tige kuhuthira gakiria. Ana mukaria kariko we thiri cia korasi hena mitambo-ini gota twisira turasi na rume alo no ati arume nimo ni no toke ko ude muhure bara naite ndamo buta naite ya wabuta onao ndamo buta inyuona motire wera kuma ga imoke botarero beta cia nyuda tiga haria gate-ini
Kawathũkire atia? Wa mabati. Kĩthũka ngũka atarĩ kwĩgũrũkia. Night. How are you doing? I'm doing fine. Mũramũrana na mũndũ wĩtagwo Soba Junior. Twĩna mũirĩtu nĩgetha ndũgatũjaji. Ikonda kũrumwo rĩngĩ. Atĩrĩrĩ na item. Kaĩ warumĩtwo? Icio ngari ya ũkũrũ. Atwĩre kaĩ warumĩtwo? Nona rĩrĩa twathire kwa mũthuri ũrĩa mũratari. Ũrĩa wanumire kĩhũthũ anjĩrire atĩrĩrĩ. Agwĩrire atĩa? Ndagĩrĩte ndawa cia mĩnyoo. Rĩu ngũria rĩ. Thutha ũcio nĩ wĩrĩga kuo? Ndirakũigua wega kwĩna rũhuho. Ngĩgeria rĩngĩ. Wathire mbeca icio wagire atĩa nacio? Keite mwĩre ona ciecokire kũndĩa 3,000. Tondũ ndathire ngĩka shopping ngĩtwara indo icio tu dress home. Shopping ĩgĩkĩra na 3,000? Hau nĩho ndoheirwo. Andũ magĩtigana nawe? Makĩnjĩra ndikanacokere. No ũcokere? Nĩ hau twecutithirie handitho. Nĩũka ndĩmũhe story. Nĩũrĩũka brother. Nĩũrĩũka. No show tũkeneire show. Atĩrĩrĩ. Niĩ ndĩrenda gũpurubu. Twĩna cirũka Mũrang'a nĩgetha mũtigakiuge atĩ tuma na Coba ndatĩ. Atĩrĩ koretigĩra kwĩrwo muma na Coba. Ti wega. Eko Zero. Yoyo ndũmũgeithie. Zero. Hi. Hi tu. Kwero atĩa Zero? Kwega biũ. Muma kwamũrana na kũmũrĩ atatũ. Agũthiũrũka matũra gũthiũrũkithio nĩ mwanake wa Nyandarua. Kĩndũ. Gwathagĩra mũthuri. Ngai. Kĩndũ. Gwathagĩra mũthuri. Nĩ mwateithĩka? Tomo. Yo. Gaka airĩtu ti koru. Kaĩ nĩ ũrendia. Gaka no wĩigĩre. Ndware njoĩ kũ? Gatuĩke ga kerĩ. Ndikinyĩtie mahinya hau. Na tũthũkie mũciĩ wanyu tamaki ti mwega. Ĩyo nĩ thimbo ya mũndũ. Ciro. Tũtũinĩre korasi ya rwĩmbo rũrũ rwaku rwerũ tũhinge nawe. Rwerũ rũrainwo atĩrĩrĩ. Tiga kuga nĩ ũkwĩita meitĩte tũgathika. Mũkandana nĩ gĩbaũ na gĩtingĩtũma hare. Weita ngoka mathiko na ngwĩrenie ndikarĩra. Nĩguo menye ndũraheria coka torote kĩngĩ. Cokera rĩngĩ Jomo ndanaigua. Tiga kuga nĩ ũkwĩita meitĩte tũgathika. Mũkandana nĩ gĩbaũ na gĩtingĩtũma hare. Waita ngoka mathiko na ngwĩrenie ndikarĩra. Nĩguo menye ndũraheria coka torote kĩngĩ. Cio nĩ njino. Thiĩ na mbere kwamũrana na mwamũre rũa. Aya. Ino nyenda tharerio nĩ mũndũ mũũgĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ amenye ũrĩa gĩtondũ ndarĩ kĩndũ. Akamũtiganĩria atĩ kũmenya maica matirĩ mwene. No gũkĩa wĩkore methagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ. Gĩgĩtana ndumo. Nĩ kĩũndũ kĩrĩa njĩrĩgĩte kuona. Ndikariganĩrwo kũndũ twatũrĩte andũ mũmũthigari. Ũthoni magwa macabĩki mokĩte mamerutĩire. Rwĩmbo kerũ cikena hau no ndamenyeire silai. Kairĩtu gathaka kaindathi mathangari ya kũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kũhoteka mbere ya Bishop Beni wanje ICM kana nĩ njiro gatere ya jamii njamba ya mwera wamuti ũrĩa USA gĩkari kũneneha Ngai
ngaigua ngĩtacirai kana gario gandakayaga rwĩmbo gakahiũria njuĩrĩ ngaigua kũgũrũka rwĩmbo wathiraga gĩũka kenyihĩtie gakĩhoya rũtha gakiuga kana ndakwaranĩria nani mabounce aikĩrega magiana mũno ngiuga nyingĩrĩre ngiuga getĩkĩrio gagĩũka gake ngainde kainamĩrĩire gakĩendaga kũrĩra gakĩnjĩra nĩkendete rwĩmbo rwakwa rwahwaka mũndina tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩa macaria-inĩ mũndũ ngĩhurĩria kaindathima na ngariria kũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kũhoteka tene ya Bishop Beni wanja icinye mũkana nĩ njiroka tene ya jamii njamba ya mwera DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Sinethacigana ũrĩa gwakwa nyũmba na gũtirĩ ũndũ ũreka mũkagwa ũrathimwo wamwĩra wĩ mitingi nĩ mũcemanio ũrĩkũ tenaguo ithuĩ no niĩ ndĩ njui anja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku ndũkĩra mũkaguo na tũmahũa twaku nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate ndoa no etiuma na thamaki gũtirĩ ũndũ ingĩekire na ndarĩ mũbataru onengereirie kĩande ngĩũmba kwĩitũrũra nĩ ndĩ njui anja ingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku inokera mũkaguo DJ pulo DJ Mac George pulo twende sana inokera mũndũ wake nani mwingine wewe? Ithe wa irimũ ici nĩ thaa cigana ũrĩa gwakwa nyũmba na gũtirĩ ũndũ ũreka mũkagwa ũrathimwo wamwĩra wĩ mitingi nĩ mũcemanio ũrĩkũ tenaguo ithuĩ no niĩ ndĩ njui anja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku ndũkĩra mũkaguo na tũmahũa twaku nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate niĩ ndĩ mũthuri wene agũire nani macokio niĩ ndĩ mũthuri no ndiraigua matu kũrutĩrwo ithuĩ ndũkũmũrutĩra nginya kĩrĩa marĩtwa kĩarutĩrwo nginya kĩrĩa nĩwaikire ndoa no etiuma na thamaki gũtirĩ ũndũ ingĩekire na ndarĩ mũbataru kĩande ngĩũmba kwĩitũrũra niĩ ndĩ njui anja ingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka nyina wa twana tũu. Are you ready? Yes, ready. Mac George mwĩkĩrĩre nĩ maica ithuĩ tũra rĩa we nyina wa mbi niĩ ndĩ mũthuri wene niĩ no gwĩkenia ndarĩkia nawe nyinũke tukĩina rode tũcokanĩrie tũcokanĩrie no nĩ tũina gakwa tu tũthiĩ ndikwendete tondũ ndakwĩra ũthiĩ ndiũĩ hangĩ oya na niĩ ndĩ njui anja ndingĩtuĩka mũkaguo na ndingĩtuĩka ciana o nyina icio ciaku inokera mũkaguo nĩ maica-inĩ tũra rĩa wacuria ndaingate wacuria wĩingate haya niĩ ndĩ mũthuri wene we njowe na we njowe niĩ ndĩ mũthuri wene niĩ no gwĩkenia ndarĩkia nawe njethe ũngĩ na niĩ ndĩ njui anja na niĩ ndiendaga wana ũcio koragwo naguo no ngũcuria wĩ nayo njui anja no ĩrĩo nĩ kĩihũ Gai huyu anatusiana ya ukweli ametaja hiyo jina. Hiyo juu ya aja inakuliwa na akeiho. Gai. Na inaenda. Omuthima birthday ya mundu witagwo Ashoba Junior by the way. Aja nalika 48. Musane.
Ukanwa ni kore guthirwo we. Uri guthwo kau kamucene kau. Dada. Uri rigu cio mucene. Kama kwaria ma. Ewa kau ni gakuru. Era potato. Era gakuru. Ndia baba wakiambia kuina rwimbo baba. Ni ujiraga ni. Oyo newe mono tigate wakwa. Atuike mutumia wakwa wakuikia. Na aciari aku nĩ matuĩka akwa. Aciari aku nĩ matuĩka akwa. Anginya tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Rĩ baba wakina rĩ so bakaiganago nĩkonekaga video-inĩ ĩyo agĩtangatanga Akelia baba. na nĩ ũĩ atiamenya nĩkĩ nĩ ũĩ karĩa kanini kainaga style ĩyo Oyo. oyo Ala. ĩno yo oh ona baba wa video-inĩ nĩ onekanaga rĩmwe nĩ endete style ĩyo ĩyo nĩ hereditary koguo riu mundu gitwa Soba Junior angĩũrio wagaire kihe baba wanyu ekago dancing style by the baba wa nĩainaga ũguo gwĩkĩra baba tekera etagwo Stanley Soba alafu gwaga Stanley Soba maithaga ũndũ ũmwe kwao etagwo Stanley Soba anjaririe mbamba nareke ona gwĩkĩra rĩrĩ gaka inya na gũkũ thutha gaka Soba to eni kaliko ka dancer ndũkĩone Mark George nona gaka tatiga one ona ũrĩa nĩ agwĩkĩra nona gaka karathi kau nĩ Soba gaka kau karaina hau nĩguo ni atiarĩ hero wakona gaka karathiũrũka ha video kĩambĩrĩria kau gaka nĩwakona video kĩambĩrĩria gaka karathiũrũka haho gaka kena sati au rũgiri-inĩ gaka karathiũrũka rĩu gaka nĩ Soba kau na nĩ Soba video baba wao nĩinaga baba nĩkĩo etagwo Soba Junior rĩu andũ aingĩ matiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga etwo Soba Junior nĩ arutire rũngĩ rwerũ mũndũ ũgwĩtwo baba wao Juicy kumaratwara no na mũthee Soba na mũthee rĩu bas rĩu no ngwenda tũke mara compete rĩu mũciĩ ũmwe na ini erĩ na nĩ maiguanagĩra ũiru ũyũ nĩ ũrĩa no marĩkinya handũ mambie gũtemana rĩu gaka ka baba wetereire kĩ tiga ũigua nĩ mũraigua Soba Junior handũ ndĩramũigua kũu mbari kĩa ngũcokerie rĩngĩ ndũraigua Soba Junior handũ ndĩramũigua kũu mbari etagwo Stanley Soba kaigue tikaigue ũigua kũu mbari andũ matũraga na mathĩna namo Jesũ mwene nĩarutĩire kwamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ wao na mathĩna mothe akenina ũtũraga wetereire kĩ na igongona mũtiraigua Soba ndĩramũigua kũu mbari ũkĩ tũragĩthikĩrĩria nĩarutĩire kwamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ wao rĩu nawe ũgekĩra Soba Junior mwena ũcio alafu mamu wao wagĩrira mũno we dancer ũtiwe warĩ harĩa video-inĩ wengĩ ririkana mũtumumu Batimayo baba wao nĩ mũhonoku nĩ marĩonete mũhuro wa riũa ĩno nyenda tarĩrio nĩ mũndũ mũũgĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ amenye ũrĩa gĩtondũ ndarĩ Jesũ mwene we mũtiraigua thauti icio no ũtiganu nĩ rĩrĩ baba wa Soba nĩ mũhoreru chombe na tũkũtũkũ ndangĩthaithĩka na macibindi mangĩ baba wao nĩakindĩire tarĩ marĩonete agakindĩrie nĩ mũtũrĩre ndĩrona ambĩrĩrie kũina ndaci rĩu thaa ici arauga atĩ ndoĩ kĩrĩa andũ magiagwo na Jesũ arĩ ũguo nginya Batimayo warĩ mũtumumu nĩonire atarĩ marĩoneire ũguo Happy birthday Soba Junior. Oh yes. God bless you. Tũrotheremete na ndũkanage kĩndũ ona kĩ kana kĩ. No one ndacio nyingĩ ũrokuga tu. Nĩtiguo. Yes. Na ndaci cingĩhe kũingĩha bio. No heo favor ya create nyĩmbo ingĩ na ingĩ. No tige kũrũrana na itekei nĩgetha ũteithĩke. Eko wa surprise one na itekei. Pole. Na kamũranga. Na kamũranga nacio nĩ andũ a dawa. Ũngĩteithĩka ona hanini. Nĩ dawa. We, ndeta musa tatwĩkĩre mbura na itekei hau. Mama Fati. Nini? Ũrĩa ũramũ surprise. Best friend.
Gefusha ni gefushori Beiga dire dago kuna Guria eno neo nyoba Otoire udumagira Miaka tatu nie madeja Fororiwe ni otarigi Gireo ni heho nyige Mwanawe ni desoja Bibino ya kwa ya ruo Ruo Bibi Inoro's finest DJ McGeorge Msafi. Nani mwingine wewe? Beiga dire dago kuna Guria eno neo nyoba Otoire udumagira Miaka tatu nie madeja Fororiwe ni otarigi Gireo ni heho nyige Mwanawe ni desoja Bibino ya kwa ya ruo Ay. Uimane orira Kore kwa DJ McGeorge mwana wa TikTok netokorera comments. Sahu tu. Adaito manie degafu DJ Gathima na kuona tena sana. Bibino ya kwa ya ruo Ona shiro kamurangania gotumete mahoa kwa TikTok ya DJ McGeorge. Bibino ya kwa ya ruo Wamianaga mana ikeno Noria kwa kengwitha neirie Gotire nyabebie gafu Naretwa ne maisha maito Waikana no macetie Waheire mwihoko muingi Urio kurora muci uyu Hagina kisiwa heire Tweke wanja-ini kia ndege Bibino ya kwa ya ruo Woimane orira thi Na mateso nie gereire Andaitu manie degafu Bibino ya kwa ya ruo Wamianaga mana ikeno Bibino ya kwa ya ruo Wamianaga mana ikeno Mheshimiwa Mugambi wa Roysambu salimia Denmark Nadani na meri tatu Tugecira twake nyumba Okiria ndathoko maga Ndatumaga ngetiga ũguo Nyumba itu yambĩrĩria Ũkĩanjia gũtũma mbica Ndacionaga niĩ ngakena Na ngagĩa kĩo makĩria Bibino ya kwa ya ruo Woimane orĩra thĩ Na mateso niĩ ngereire Andaitu manie degafu Nyendeire masemo saina Tondo wendo wake ni mwega Nigirire ngoro-inĩ yakwa Kĩrĩa nderirĩirie ngĩkĩona Gũtirĩ ũndũ kiugaga nowe Nĩndĩmwendete na gatwaitwa Ndikenwa nyonirie ngĩkĩra Ngĩanĩrĩra kiuga nĩ wakwa Mami Nyendeire masemo saina Mami Nyendeire masemo saina Mami Nyendeire masemo saina Niagite mweni otari kindu niagite kindu tukanaga naria mamui makindu mathuga gutura ni mageririe magitorio na mundu moigaga ni wao na ningiuga ni wa kairitu nerirwo ni mutuga kwene mami nyendeire macegucaina mami nyendeire macegucaina mami nyendeire macegucaina muthuri uria wari waku njeni nina wa mutumeire kabuti ona ndoi kanetagwo maiko ũngĩmwĩta tu agatiri yake ona ndoi kanetagwo maiko ũngĩmwĩta tu agatiri yake coka kĩrekereria gĩko andugaga kĩhera kĩũru mwĩrĩ coka kĩrekereria gĩko
Inoros Finest, DJ Mac George Msapi. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. What's your MK? Maindi ya mbere ya onjoria kioria ambao yoheria maethi ngeoge na undugire gacai na matumbe hota kwaria niguo ngwire kuria ndaire injoe ni uraigua nguhiteirie muno tondo kuraranja gwakwa ti kawaida no nĩ ndagũthaitha ũtananduĩra cira thikĩrĩria ngwĩre marĩa mangorete ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hahũthũ ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ kama ndarĩ gwake ngoka kuga pore. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Wadi Quarters, Korea Kongo. Waigua wega. Hĩndĩ ũraiguire ndatuĩka mũteja ndĩrakinyire werũ-inĩ wa Namanga ngari ĩrathirĩra maguta njĩra-inĩ ndĩrekora in the middle of nowhere. Imwe yakwa nayo ĩrateneti waki na gũtirĩ handũ ingĩretirie ũteithio njĩra wĩ nduma-inĩ rero-inĩ wĩ nyiki kana kũrĩ ũteithio ũngĩkorwo ũregete ndirĩ mwaganu tigane thĩna mũru na rũĩ runagĩrwo harĩa hahũthũ ndĩrona andũ a gũkwĩra werũ-inĩ kama ndarĩ gwake ngoka kuga pore. Moto kubwa sana sana. DJ Mac George. Inoros Finest. DJ Mac George Msapi. Nani mwingine wewe? Nataka kutumaliza nini? Lazima. You want to finish? Leo si ni Friday. Aga yake. No ginya gacike. Nya gukinya Friday rĩu ngaigua rĩu nĩ ta hĩndĩ ndanjia wĩra. Kabatabe. Nginya Sunday. Na mathaa ma mũthĩ nĩ mahiũ. Kweli. By the way, toia mathaa. Aya tũtigĩtie ndagĩka 6. Imagine ũrũ tuoka. Ara. Na ndinahũra mapiano. We, ogeria kuhũra manyamũci huko. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Kĩgomano gĩa thirikari cia matũra gũtirihwo mũnini wa president akĩruta ndũmĩrĩri yake. President kwamũra mwandĩkithia mwerũ wa ciama cia ũteti bũrũri-inĩ. Na mbunge amwe gwĩtetera thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũmakuruhania na ciĩko cia gwĩtia mahaki. Ciarĩtie ndagĩka 5 ciande wega thaa 10 Fidelis Wang'ane ũkana mohoro macio na mangĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda.
tuseme story tuge horo. Yes. Basi tubi na gitawa Meron. Yes, thank you so much. Thank you ni mwatu torithia wega na Friday, feel good Friday. Na mundu othe ma Facebook live Inoro FM na YouTube live Inoro FM gatho cia mwanya ni kunyitana ni thimu na wa digital na online ndimunete muno makiria see on Monday same time same place na mugithi na bena gutwatch mwana ucio na actually mutu follow mwana wa TikTok na page jero ya TikTok retwo Inoro Digital mugutukora mwana ucio ni ndo amwago muingi uria gugifatie. Thank you. Stawagita wa Meron wa digital. Aya DJ Makijoji Musapere. Yona ni muni follow. Ndenda gukinya ngiriga na remwe ala Facebook. Ndio ngirigire. Ala TikTok ni odrona ni murachangamka ndirakinyirie ngiri. Nice. Ala Instagram drive na magana mereru de magana mana. Asante sana. Kono mwikinyirie ku Facebook. Ogo mutu yeretwa ya go spell ni MACJOJ. Batagukorwo ringi muthia hare mukona ni GEOKK no ni JOJ. MACJOJ. Yeah, muni follow hapo tafadhali. Tutigecemania utuko. Tusemani utuko. Na mothe tuna timu na bro. Na man P. Na dancers. Bas. Onani muni follow kule TikTok. Itago Jomo Nyathira official Jomo with an N. Kule TikTok, Facebook na kule wothe kuge. Hili dinado 18. Bye for now. See you tonight. Itago Joy wa Masharia. Lord of mercy. Yeah. It's not the first, not the last. So much pretty girl I pass. And holding out is such a task. That's why I say this from my heart. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. Cause as far as I can see, she loves only me. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. But Lord, if you can stop me from cheating, just don't let me get caught. No, don't let me get caught. No, don't let me get caught. No, hope I don't get caught. So listen to me now. It's such a sticky situation, yeah. Me promise my girl if you only look in her direction, but everywhere me turn me see her next one. And my body is too weak and I ball for attention. I only wanna give the girls what they want. My lady says I'm wrong, but she would understand. I don't wanna lie, but I don't want to cry. Yo, I'm so very weak inside. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. Cause as far as I can see, she loves only me. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. Please don't let me cheat. But Lord, if you can stop me from cheating, just don't let me get caught. No, don't let me get caught. No, don't let me get caught. Not at all. I hope I don't get caught. Please don't make she catch me, Lord. You wanna like me, not try. I love my baby, but the girls them still there on my mind. It's unfair, I can't deny. Shesheni hakuwe nawe. Ana Inoro FM. Kera rigi mathaa. Ni thaa 10 cia hwaini guku ni mucio wotigino tana Inoro FM tamukire mohoro na njira ndaya tukithomerwo ni Fidelis Wanganga. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. We're on the session ya Inoro hwaine. Munini wa president kuiranira wiheani wa thirikari hari kunyitirira thirikari cia matura. President Ruto kwamura mwandikithia mweru wa ciama ciothe ti bururi-ini na ambunge amwe gwitetera thutha wa mutongoria wa bururi kumakuruhania na cieko cia gwitia mahaki. Ciana citũ cigũtũra citindĩkĩte mĩrĩ nginya rĩ, cigũtũra cikuĩte mĩrĩ nginya rĩ, cigũtũra citindĩkĩte ngari cia mĩrĩ nginya rĩ, na rĩmwe ũrakora ngari icio nginya nĩ ciraga. The county government bado haziwezi
kulipa hata mishahara ya wafanyikazi wa ECD. Kuletewa tena jukumu la walimu walioajiriwa na Teacher Service Commission inaoneshana ya kwamba hii inchi inaelekea baharini. Angĩkorwo nĩ igoti-inĩ rĩ, nĩ tũrathiĩ igoti-inĩ ũkona ũmũthĩ mũgũnda nĩ watuĩka nĩ wa family ya Lemusiru, na acio angĩ magathiĩ mũthenya thutha wa thikũ igĩrĩ magoka na order ĩngĩ, na ithuĩ tũgathiĩ ningĩ tũkanengerwo ĩngĩ. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩa rĩa mbunge kwĩna andũ aingĩ mũno ehokeku, andũ aingĩ mangĩteithia bũrũri, na no tũgwaka project ĩngĩ ya maĩ hau ha ndege nĩguo ikũrũkie maĩ na bara ya Kenyatta Road. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩeranĩire wĩheani wa thirikari harĩ gũtigĩrĩra ũtambũrũkia wa mahinya matũra-inĩ nĩ wakinyanĩra. Augĩte megũthiĩ na mbere na kũrekereria kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire aheana ũhoro ũyũ akĩarĩ hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano gĩa thirikari cia matũra kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Homa Bay. As we bring this year's devolution conference to a close, I reaffirm the national government's unwavering commitment to strengthening devolution, because devolution remains our most powerful tool for driving inclusion, equity, and social justice for us prosperous Kenya. I commend the National Treasury for maintaining a strong disbursement performance despite the prevailing fiscal situation. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩamũrĩte John Lorionokou ta mwandĩkithia wa ciama cia ũteti bũrũri-inĩ. Nake Agatha Wanjikũ Wahome nĩwe gũkorwo arĩ mũteithĩrĩria wake. Gĩturwa gĩkĩ kĩranyitĩrĩirwo nĩ Sophia Sitati thutha wa gũtigwo theri nĩ Annie Nderitu ũrĩa wamũrirwo ta kamĩtĩ-inĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC. Angĩ mamũrĩtwo nĩ Clarice Awor Oganga ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto bũrũri-inĩ. Thikũ nini tu thutha wa ũrĩa ũramũrĩtwo Dr. Duncan Oburu Ojwang kũng'athĩria gĩturwa kĩu, na rĩu marĩtwa mao nĩ maneanĩtwo thĩinĩ wa mbunge na nĩgetha makorwo magĩthũrimwo. Kũngĩ nakuo igoti inene nĩrĩrutĩte watho wa kũhotomia thirikari kwendia ona kana gũthamia shares cia kambuni ya Kenya Pipeline. Nĩ kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũrahandirwo nĩ ngwatanĩro ya COFEC. Mũcirithania Bahati Mwamuye nĩwe ũrutire watho ũyũ ũkĩgiria ministry ya kĩgĩna gũthiĩ na mbere na mũbango wa kwendia kambuni ĩno. Na nĩ ikinya rĩũkĩte rĩrĩa aruti wĩra a kambuni ĩno matongoretio nĩ mwandĩki ngwatanĩro-inĩ yao George Okoth meyumĩrĩtie gũtetia ikinya rĩrĩ rĩa itanya rĩrĩ rĩa thirikari na njĩra nene. It appears that this matter is being rushed and workers are getting worried as to why the rush all of a sudden. We believe that KPC, if put in proper and safe hands, it can deliver more. We can realize this money that is being sought here within a short time without necessarily going to privatization. We want to be guaranteed that the remainder of our life at KPC, we are not going to see this thing called redundancy. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkĩrĩra mbunge ya bũrũri na kuga nĩ gũmĩirwo nĩ ungumania kũrĩa ambunge amwe makoretwo makĩamũkĩra mahaki, moni matiganĩte no mathiĩte na mbere na kũrutwo. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru Simon Kĩng'ara orĩtie a Kenya kũgĩa na mwĩhoko na mbunge rĩrĩ. Mũingĩ nao orĩtie mbunge makorwo marĩ mũhiano mwega. Moses Gige nĩ wori na riboti ĩno. President William Ruto arakorirwo akĩorota mbunge na kuga ambunge amwe nĩ makoretwo makĩamũkĩra mahaki na kũhotomia motungata ma mũingĩ. Ndeto ĩrĩa ĩkinyĩire mũingĩ na atongoria na mawoni ngũrani. Mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara akiuga gũtirĩ na wĩira wa atĩ ambunge nĩ makoretwo makĩamũkĩra mahaki. Mwena-inĩ wake akĩenda a Kenya kũgĩa na mwĩhoko na mbunge ya bũrũri. Kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ ngũhoya andũ magĩe na confidence na mbunge itũ, ona gĩkorwo mĩario ta ĩyo nĩ yũkĩte. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩa rĩa mbunge kwĩna andũ aingĩ mũno ehokeku, andũ aingĩ mangĩteithia bũrũri, tondũ ũngĩrora bũrũri wa Kenya na mbunge itũ ya Kenya nĩ bũrũri ũtĩkanĩte. Mbunge tugaga don't anticipate debate, koguo ndingĩaria ũhoro wa kĩndũ itarĩ na ũira tondũ nĩ nyuĩte muma wa kugania njaragia maũndũ marĩa mena ũira. A Kenya mwena-inĩ wao makĩenda ambunge kũigĩrĩrĩka na gũkorwo marĩ mũhiano mwega amu nĩo arũgamĩrĩri a Kenya. Kũringana na ũhoro ũcio wa mahaki ndingiuga nĩ mwega tondũ andũ arĩa tũra expect matũteithie
nio mangĩũka atĩ mangĩkorwo nĩmo mareka ungumania ũrĩa mũnene. Kondo ũguo tũrona makĩamũkĩra mahaki macio ona ithuĩ tũtarĩ kĩndũ ũrĩa mũra expect tũngĩka atĩa. Ithuĩ tũtigũfollow njĩra iria tũrona magĩka. Hiyo hongo wenye wanapata tafadhali 2 minutes za waomba tu waachane nayo, watosheke na mshahara, sababu once wamechukua hiyo hongo, sisi kama raia sisi wanatufinyiria, manake ile maneno tunawaambia wafanyi wao wanafikiria tu venye watapata hiyo pesa wajinufaidi wao wenyewe. Maugite ũũ thutha wa ikundi cia mbeũ njĩthĩ kũhũrwo njeki na macini cia gũthambia ngari hamwe na cia mĩako nĩ mũmbunge Kĩng'ara wa Rũirũ. Macini ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩtũteithĩtie mũno tondũ mĩako-inĩ nĩ ũkoraga magĩbatara kĩndũ ta vibrator, na twathiĩ twamanengera twamakomborithia nĩ gũkorwo ĩgĩtũingĩrĩria kĩndũ tũrĩhonokagia kaunti-inĩ itũ. Macini cia gũthambia ngari nĩ ikoragwo na mũbango mwega tondũ kahoci cikoragwo ho. Ũndũ ũrĩa mwerũ twambĩrĩtie nĩ gũtũmĩra macini cia mĩthemba ĩngĩ ta mũno macini cia gũkoroga, iria no mũhaka ũkorwo na rĩtwa rĩega, nĩgetha ũkorwo na rĩtwa rĩega, ũkorwo na mĩtugo mĩega, nĩgetha andũ arĩa maraka manyũmba gũkũ tondũ nĩ kũrakwo mũno thĩinĩ wa ODC ciothe 8 makorwo makĩhe mbeũ njĩthĩ wĩra. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Rũirũ na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Rĩendekithia rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga rĩa kwenda gĩthomo kĩa mũthingi na gĩa secondary gĩthamĩrio thirikari-inĩ cia matũra no rĩthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni. Ngwatanĩro ya arutani a andũ arĩa marĩ mawathe nĩyo KUSNET maugĩte matingĩtĩkĩra gĩthomo gĩtwarwo thirikari-inĩ cia matũra, kuona ona gĩthomo kĩa natharĩ itihotete kũramata wega. Wanyuke wa Mbũgua nĩ aratarĩria. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa arimũ arĩa mathomithagia ciana iria irĩ na mawathe bũrũri-inĩ gĩa KUSNET James Tũrũme, augĩte matingĩtĩkĩra mathomo matwarwo thirikari-inĩ cia kaunti, kuona ona kaunti nĩ iremetwo kũrũgamĩrĩra mathomo ma ECD na maũndũ ma gĩthomo gĩa primary na secondary magĩrĩirwo nĩ gũikara thirikari-inĩ nene. Mazungumzo au matamshi yaliyotolewa jana na kinara wa ODM Baba Raila Omolo Odinga tunayapinga kwa hali na mali. The county governments bado haziwezi kulipa hata mishahara ya wafanyikazi wa ECD. Vile hawajaweza kutimiza majukumu yao. Kuletewa tena jukumu la walimu walioajiriwa na Teacher Service Commission inaoneshana ya kwamba hii nchi inaelekea baharini. Tunaona wafanyikazi katika county government wanazidi kuumia. Unakuta kaunti zingine wafanyikazi miezi 3, miezi 4 bado hawajalipwa mishahara. Rĩu nĩ orĩtie Raila atigane na maũndũ ma mathomo gũkũ akiuga atĩ hivyo tunaomba kinara wa ODM Baba Raila Omolo Odinga aondokee mambo ya education kabisa, awache education kwa the main stakeholders. Hayo mazungumzo yake tumeyapokea kwa uchungu mwingi sana. Tuko kwa transition ya CBC ambaye bado haijafaulu. Kurudi kuingia mambo ya kusema walimu watawekwa kwa county government, hiyo hatutakubali na hatutakubali. Kama itabidi tutoe walimu wetu na wanafunzi wote barabarani, itatubidi tufanye hivyo. Mwangi Njoroge ũrĩa nĩ mwarimũ thukuru-inĩ wa Macikode nĩ ugĩte mathomo nĩmo marũgamagĩrĩra maũndũ mothe na mathomo mangĩtwarwo thirikari-inĩ cia kaunti, maũndũ maingĩ no mahĩngĩcane bũrũri-inĩ, kuona o mũndũ harĩa arĩ ho nĩ ũndũ wa mathomo. Rĩu niĩ rĩ ũhoro ũcio wa kuga atĩ maũndũ ma gĩthomo macokio kaunti-inĩ rĩ, ndĩrona ũhoro ũcio tongĩũka wega tondũ wa rĩrĩ, kũringana na ũrĩa andũ aya magiĩkĩte na maũndũ wa mandagĩtarĩ no rĩu mangĩrehe disorganization ĩyo yothe maũndũ-inĩ ma mathomo rĩ magũthũkia maũndũ maingĩ, tondũ rĩu nĩwamenya ta rĩu maũndũ ma mathomo rĩ nĩmo manyitagĩrĩra maũndũ maingĩ ma gũtwara bũrũri na mbere. Rĩu kũngĩkorwo atĩ ũhoro ũcio nĩ ũcoka ningĩ ũtuĩke nĩ ũrarehwo kĩhĩngĩca rĩ, rĩu hau nĩ magũkorwo mathũkĩtie mũno. Niĩ ndingĩ support ũhoro ũcio wa kuga atĩ mathomo ma devolve, tondũ mathomo ma devolve alafu disorganization ĩyo yothe ĩcoke ĩrehwo mwena-inĩ wa county, maũndũ maingĩ nĩ magũthũka mũno. Ngĩribotera mũciĩ gũtugino ta na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyuike wa Mbũgua. Tuthiĩ Kuresoia rũgongo kũrĩa aikari itũra rĩa Kimkasa macũngĩrĩirwo gũkua mwĩrĩ wa mũikari ũmwe ũgũthikagwo mwena ũcio na moko thutha wa ngari ya gũkua mwĩrĩ kũremwo gũkinya kuo nĩ kumana na gũthũka gwa barabara cia itũra rĩu.
aikari maugite ni makoretwo magitetana kuria atongoria ao mamathondekere barabara indi matikoretwo magiteithio. Kuma mwena wa Molo, Joel Kimani wa Njuguna atinda akirumanirira na ici. Andu a itura arata hamwe na andu a family ya James Ndung'u kuma itura ria Kimkasa gicigo-ini bunge gia Kuresoi ya Rugongo macungurirwo gukua mwiri wake na moko thutha wa ngari kuremwo gukinya muciĩ-ini wake kuria eguthikagwo kumana na guthuka gwa barabara cia mwena uyu. Riu ndiroria atiriri ciana citu cigutura citindikite mere nginya ri, cigutura cikuite mere nginya ri, cigutura citindikite ngari cia mere nginya ri, na rimwe urakora ngari icio nginya ni ciraga. Ungithii hari uguo ringi barabara urenda kuma guka na urathie urenda kuingira guku ndungona nginya nduthi andu matienda gukua tondu ona nginya gutire bara nginya gutire kuria mekugerera. Guthia mathiko ndaremwo ni guthie tondu nduthi ringi ngua ni tondu wa barabara guthuka. Utanjira riu utatuwirei atiriri tukurora kurekere gugu tutirathama Kenya itu. Ni giko kimenereirio ni aikari makiuga thina wa barabara guthuka ni wihireirie na gutire makinya o mothe matacukagio ni atongoria amwe na ucio. Atongoria twathurire matira take responsibility area yao. Governor witu ndiraritie nake na akijokeria akijira noted na ni akwa akina barabara ici itu ngina tha ici ndari arawaki nacio. Barabara hakuna, tuko na shida mingi. Hata mtu sasa tulikuwa tunabeba na mkono, hakuna mali hata ya kupita. Na sisi kila siku tunachaguana. Na tuko na viongozi. Kuna MCA yetu anaitwa Kiptosha, sijui kama ako Kenya ama alienda ng'ambo. Aikari aria aingi ni arimi macakaite guthie hathara urimi-ini wao kuona ona thutha wao kwirutaniria migunda-ini kio kiao gicokaga guitirirwo thi ni undu wa wagi wa barabara cia kumeria magetha mao thoko-ini. Guku kienda guku macinani nikuo irio ciumaga itiumagara migoro ciumaga migunda na migunda iyo niyo etari na bara na etari na njira. Tariu murimi tha ici arendia waru ciringi 1000 wendia 1000 ukarutwo 500 ma transport ugakora ngina bataraitha ndurahota kuona ya gucokia waru wa gucokia mugunda kimera gia keri. Gukiri uguo moritie atongoria amwe na uyu kumakua tha na kumathondekera barabara ici kuona ni mathinikite kwa ihinda iraya matari na mumateithia. Tunaomba sana wamama tumeteseka, wazee mpaka watoto, watu ya pikipiki hawana mahali wanapita. Tafadhali tunawaomba. Tungihoya muno MCA uria wiku arore bara ici cia kiria na national government tondu ino ni yita national government ikorwo igika atia igithondeko niguo ona murwaru angioneka kana mwana gutwarwo thibitari ri akorwo nginya akioneka uria angigitwarwo handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Kimkasa wodi-ini ya Nyota gicigo-ini bunge gia Kuresoi ya Rugongo. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tuthie kaunti-ini ya Kajiado kuria macira ma ngucanio cia migunda makoretwo magikururia muno kaunti-ini iyo, na family imwe itura-ini ria Rimpa ituire iciragira mugunda wao wa eka 80 kuma mwaka-ini wa 1963 na riu marakenda ministry ya migunda eigirire na twithanie ngucanio ino ya ihinda iraya toria wacuka wa kiarie aratariria. Itura-ini ria Rimpa Kajiado ya Rugongo mbica iria iratunyita ugeni guku ni cia nyumba momore na igatiganirio ingi ikirikagwa kwa weru, na haha niho turenjera na kinyi kiria kiraria kingi rungu rwa muti muciĩ-ini umwe turacemania na family ya Mutigaire Karigithe aria matutariirie kuma mwaka-ini wa 1963 niguo cira wa gicunji kia mugunda wa eka 80 wahandirwo igoti-ini na nginyagia riu maturite marumiriire hatari maciaro. Tondu atumia ndigwa na matunywo ithaka tondu matire na hinya. Ciana cia citu gukuru ni cianinirwo. Ici ni wona ni njiaro ikuhota ate niki ikumenya. Ndori ni gukoretwo na ofisadi muingi na ndingitigira ngiuga uguo tondu ni ndahikire guku 1991 na kuma 91 in fact mugunda ni wagairwo ni wagairwo na tukigia mataitu maumimite kwa ofisi cia migunda, na waria maroka gutura tuhereri mena mataitu maumimite ofisi cia migunda. Angikorwo ni igoti-ini ri ni turathi igoti-ini ukona umuthi mugunda ni watuika ni wa family ya Lemusiro na aciange magathie thutha wa thiku igirire magoka na oda ingi ati igoti-ini ria rugamia ningi mugunda ti wanyu na ithu tugathie ningi tukanengerwo ingi. Kwa hivyo hii mambo mimi naweza omba no hoe muno andu aria makoroga wizara-ini ya migunda undu weko ugeko once and for all. Hii shamba ni yetu
kwa sababu hii kesi ya hii shamba ilianza 1963. Kwa hivyo si ya sasa. Kwani walikuwa wapi hii mambo yote ya boma hii ikitendeka? Tusaidiwe tujue ukweli wao uko wapi na ukweli wetu uko wapi. Na kuona cira uyu ni wikarite ungigatuithanio maikitie ritana kuri ministry ya migunda kuingirira niguo kumatuithaniria cira uyu na uria utwikite murigo kurio. Niki kiratuma mbeca cihuthike nyingi uguo gukaga guku gututitimura mahinda mau ndaheanire ihinda inene uguo mwanake wakwa acakairwo ri maregire uka kurugamia mathiko niki ningiuga guku mugunda no wa muthekarigithe guku timao tutirathamio guku tutire ma forest na tutire mugunda wa reri. Ningeomba waziri Parseina akuje kwa ground, sababu hii maneno ya kumaliza kesi wanarudisha appeal, kukata kesi inarudishwa appeal, inatuvuruta nyuma, inagonjesha wazazi wetu. Manake wazazi wetu sahii wakiaga, sisi ndio tena tutachukuliana na kesi. Jenga manyumba za nguvu huku na zinakuja zinabomolewa. Sasa sisi tunaambiwa tutoke twende, tunashindwa tutaenda wapi? Kuna hawa watu wetu wenye tumewazika hapa, tutawatoa twende wapi? Macira ma migunda kaunti-ini ya Kajiado makoretwo mehiriirie na riu ministry ya migunda guku igikurirwo maitho hari gutigagirira ni yacaria kihonia kia maya mothe. Ngiribotera Inooro FM kuma Rimpa, Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kiari. Na muthia kambuni ya utambia wa maĩ bũrũri-inĩ ya Athi Water rĩu yugĩte ĩrĩ na mũbango wa kũnyihia wagi wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire matũra maingĩ ma kaunti ya Kiambu. Obithaa munene kambuni-inĩ ya Athi Water Engineer Joseph Kamau augĩte tabarĩra cia maĩ iria cikirie kũrĩ matũra-inĩ ma Gatũndũ na Gĩthũngũri nĩ igũkorwo irĩ na ũteithio mũnene. O augĩte marĩ na tabarĩra ya kuongerera tauni ya Thika maĩ rĩrĩ tauni ĩyo ĩkirie gũtuĩka mũciĩ. Tabarĩra ici itanyĩtwo kũnina wagi wa maĩ nginyagia mwaka-inĩ wa 2050. Gatũndũ Water and Sanitation Project ĩyo nĩ tũraka project harĩa hegwĩtwo Rwabũra nĩguo hote kũhe maĩ mwena wa Mwangi na Gatũndũ town, na no tũgwaka project ĩngĩ ya maĩ hau handege nĩguo ikũrũkie maĩ na bara ya Kenyatta Road ihe tauni ta Mutomo na maikũrũkĩte ũguo Kĩmonyo na Kenyatta Road, na nĩ tũraka ĩngĩ kũrĩa Gatitũ ĩtagwo Ng'enda nĩguo ĩtware maĩ mwena wa Ng'enda rũĩ-inĩ rwa Theta ĩserve kũu guothe Ng'enda wa Mĩtaa na Kahũgũ-inĩ, na mwena wa Gĩthũngũri na mwena wa Thika hena project nene mũno ya thirikari nene ĩrageria kuongerera maĩ tauni ya Thika na tauni cia Gĩthũngũri, na mũbango-inĩ na tũreciria wĩra nĩ ũkwanjia mwaka ũyũ tũthiĩte. Na riboti ĩyo nĩwe gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ wona cihanda thaa 11. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.